Ndĩa muri murithia gakena ciothe cio imera Mawaganu maria mekuo Ngai nĩ mũrakara ndagire kuona nĩ gucokera ringi God is not happy tondu Mawaganu macio marekwo nĩ Mawaganu maritu muno nginya Ngai akarakara ona kwina kundu kungi ukinya kundu marathi gutaururwo maundu nginya tariu ugokora mundu naikarite kihiko miaka 10 ati ukiragwo you are in the long marriage miaka 10 na wina ciana 5 ukerwa nĩ Ndungata ati kihiko kiu thiini wake tikio werwo muthuri ucio ti waku na wera mutumia ucio ti waku na mungina mukagia ciana Ngai Ngai bihingeca mugigaciara ri mugikauha na Ngai ariku Ngai ucio ari toro that is manipulation ni kuhingicwo andu marahingicwo no kona mundu ni ero ti wake na koya mirigo agathie ndu nini ngoretwo thiini wa raini ya unabii muno serega gutira atiri ati mukuinda bati kuga bibi na kabu Nigia digo kiuria atiriri kae uhunjia bati kuga bibi na kabu bibi kwa gukiga kae kawe utarakamirwo na endo kame Maundu mekwo karanja you know the problem we have today the bibi na ni akamaga no ndugindro giuka kuga page ria ati bibi na kame Ndakario we nduga bibi na kame ni ndewa siriri Murajeri ati karanja ndagakua na iyenja gutheka tie gucoka gwikaria giti kia Murungu tie gutwira mundu cira tondu ria metanitwo na Ngai wake na cira wake uko gwina cira ni ateru ni cira ucio kwa Ngai you should not judge anyone despite anything Prophet Peter maundu maciaragia ngatibu honoku we tu ukahonoka ndia na we nduri na muoyo kaheana mutharabaire ni Kristo itho guti mutari mukwire either kana wina gathuti kana ndwina kagoti gaga magana maigana ona turi akwirira ithuothe arenda mundu rega kaiga atiriri twatigire roho mutheru tuikaragie we oratu jaji we roho mutheru we nduri roho mutheru ni wetera itwiro riaku tona itwiro riaku riho ria gwikara gite kia Ngai ni don't judge no one ni ndijajaga mundu to ni njoi ithuothe ri ni guthambio tuthambitio ni thakame ya Jesu tukauma mehia ni tugatuo cio benjero na undu wa gukirirwo mutharabaini na aria maburetwo ri ndiamera thiri ni kumenya kwihoera clear line master raika Leo tugithie tukigoca kwarikia gwocwo ri kanitha ucio warikia gwocwo uroria mutumia ararathagira kari raidi kianjia guka raidi cianjia guka ri uyu ndikurathio muni andu aingi makathio mandu ta uguo riu na ndangitaura thiomi cia andu othe no nginya ambiririe na raini imwe aya ni uhoro uyu arikie nigetha uyu arikia tuthii uyu ungi riu akugire kwarikia gwocwo ndu maikara thingo-ini waikara thingo-ini na thingo-ini nigetha riu tondu na bia ni marahi urogia kuhicoka Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tafara itu ya muthenya wa umuthi Nijetago ngugo wa Karanja MC Mubui wa bare ya Marigo ona nyamukire imwe kwa imwe kumagia muka wa Stanley's Haven muka ukorwo kundu gitagwo Murang'a County itura letagwo Mukoyo kilomita nini tu kwa Mukoyo town ni beigiriro hanini tu oke muka wa ini wa Stanley's Haven gura no rehe magogona mohiki motho ni guku no ke na family yaku muke muthakire guku kwina camping site kwina kundu gwa gwithamba swimming pool kwina kundu ciana cingithakira maica mega mahoru ungenda handu hahoreru wecirie horo beigi Stanley's Haven Murang'a no mahurire thimu kutukana mbere cirahetuka thiini wa screen yaku tukuragira tafara cia gutara gukuhigia na gukuonia njira na kwina ndumoga angimoka channel ni tondu wa kuta ma stress anyuothe muri itu na nitukenaga ni nywe ni tondu wa maundu mara mothe mututwarithagia hamwe na ithuĩ tugacokia ngatho cia mwanya muno ni wega ngurikania atiriri tukiambiria tafarira ati ni kihoto giaku na ihoya ritu gukorwo ukiuma nyumba ya gukombora uthie gwaku aikorwo ina kia wakire handu kwina ndu makorwo nja ya bururi mwagurire cia mugitiga guku bururi to wa Kenya mwoka gwa promito meko mwakira na mwenja ya bururi mukonaga na makamonithagia uria marathira bokorwo magiaka na mukona uria maratwarithia maundu macio mothe nigetha gutigira ati ni mwakorwo mukiona hihi uturo wanyu uhana atia manakwira atiriri monie kia giki wa monie magwakirira okahora oro muthenya ni mari kwa makuru nyumba yaku hare kinyite nigetha o avoid gukorwo ati kia giaku ni wagurire Kenya ndumenya hare ikoragwo kiri ndumenya gukorwo gikarite atia wagiaka uguo ni njira ya ukuonia atiri ni uri menya hare akiri ukomborithie nyumba icio kana wiki urogoda nacio ni tondu ndu ucio no twike wa gukorwo giguteithiriria
itikira kwa nina promito kwa tukira 0729 506 506 nigetha magucokerie ciuria ciothe ukorwo wina cio na ngwiraga morie ciuria ire twangihota gukuriria do your diligence morie ciuria ciothe nigetha gutigira maundu mothe ni matikituika maukinyanira tia kuoyo ntono watangathwo aca thikiriria thio wike due diligence yaku morie ciuria ginya ngoro yaku itike satisfied ati nima promito ni mabati ukurutarira ucio wothe tugagucokeria ngatho cia mwanya muno Prophet Peter K twinake muthenya umuthi ngimunyita ugeni thiini wa tafari ya muthenya umuthi karibu sana. Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui riu Ndungata ni yoka guku irathutira kangoragori nituranite mwaka uyu ko nituranite di happy new year. Happy new year. Nituranite riu ngikwira ndathi kuria mahoya batigane ni wambata kirima-ini ndirambatire na wiki irakire njaga tondu ngikoretwo ku wiki yo ona kuringana na woka na riri ari kirima-ini riria Musa ambatire kuria kirima-ini ri agikurukire na hinya mweru na riri mweru ngina aria mamunire haria in fact ni gutungumana matungumanire tondu ngurure ri ari nayo ungikia ngurure kai nditakire kujua njoi siri we arore wanjiri ati umenye ugoro gwa siriri no unyitwo ni roho cio wa Ngai wambie naye kuga thiri ciaku nditige icio rathekera cia kari iyo rata bandu batire bakijuria uguo ni kuga ati ngira makanyarika inbox makanjira atiriri no gukugira gwa siriri ni kuga ati go prophet ukabera ati thimu muri tondu mwina namba yake karibu sana mudu turarekondi na baembe Maembe guku muranga ni kuri gwitu gutire maembe nyahururu guku ni kwa maembe guku ndio na maihurite oruva nibo maya riu guku turungu haro akamwembe tukiaririria maembe ni mega karibu sana. Thank you so much ndugeithia erori bamenye ni twacoka na mwaki mweru ni twacoka na mururumo tari waigwikana na riu muthi ndauga njikire kang'ori gatune tondu matie manyona gaka gatunderi nona gaka gatune na gaka na gatai ihara tari furada ndikona irubisa ira cio we ukario ni Ngai ici nĩ ta iria ciumĩte nĩ latest tita tũrĩa tũinamagira harĩ twĩna ĩno ti ya ndegĩtire gĩthathaio ĩno nĩ yenyewe nĩ ĩganĩtie ĩgare gũkinya rĩu ndona nĩro yumĩte ĩno ya ngona ndi host ndĩrabatara kũ improve gwaka ũyũ ngũbatara kũ improve na tondu andũ magwĩtĩkĩtie ũguo hana no na gũtuĩka rĩu andũ matie thuti gũkũ ndũkanacio no kũrĩa gwĩbanga nĩ tũgĩkuona nacio gũtuĩka ndigĩkũndira kuona ta tiga kabisa kama ndĩronete ndika wakoretwo arikia form 4 kĩongo wenjetwo kagũrũtwo kwese akoni wae etako internship ka niki ngimenya mwana kero wa kwiyukiriria mukire ugo arathia thiete ri ndegũthia arahiu Ngai atamuoneka ndeire na hindi ndo akire na uguo ruga tungi gaka wina uga ndiara tathiete fasting yoradi nĩ ũkũhenania mbere ya kamera fasting na ikaire ibeta ko ibata reka ngumu no gwikira ndo ni ukwira ndo fasting gataka ugo ke wete karanja no ne bega ndo Ngai tu ni atwikite maundu mega ri nema itiganaine na mbere atugithite ku guothe ri tugeithanirie tutinageithania ni ndamugeithia eroriri a TV no yangu wa Karanja ni nie wanyu Prophet Peter K njukaga haha every week kumwariria na kumutara kana maundu marĩa ngenda twaranirie na inyue na ningenaga tondu wa we kwirorera na guikara ukirora kana he kindu twikirite kigeni na ni ndakena ni gucoka uringi wiki yo rari kuo ndirari kirima-ini na riu ndacoka o haha nigetha twaranirie tondu ni menyaga ndari cugire njaragia kana maundu marĩa njaragia ri hari mundu mateithagia ndahoya tu ndugathi ure mutambo ikare hau uthikiririe nigetha uhegio ni page no ni page ya kirathimo. God bless you. Yes ndio orari kirima-ini atumia ni mathambio mwiri ku kanitha-ini no ramathambirie makumuthetwo na gathaa hai no wa makumutha no Ndungata iriku ndikire online ikuria edi
kau ndikonete na nĩ ũramakani na matiraigua matiguaga tondu marenda maundu imoro na nĩ ndĩrera andũ kamera atĩ matimenye gwĩthomera kiugo kĩa Ngai karanja nĩ Johana nĩ arathĩte ithe na ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ matukũ macio magoka nĩ gũka matukũ magakorwo na ũũru na nĩmo tũrĩ matukũ maya nĩkĩrona atĩrĩrĩ atĩrĩa mũkona kĩndũ kĩrĩa gĩthahu nĩ gĩathiĩ harĩa hatheru mũkamenya gũcoka kwa Mwathani kwĩ hakuhĩ rĩu ũraigua andũ magĩthambio na ithaha rĩu nĩ kiugo kĩa Ngai ũkina makarigwo nĩ kiugo kĩa Ngai matũĩ ũhoro wakĩo ko tangĩthomera kiugo kĩa Ngai mwĩroreri wĩthomere kiugo kĩa Ngai nĩ mĩatũke rĩko ũrathiĩ gũtwarĩra ndungata gũkumutha mathahio ona handũ ndĩronire you know I would say it ndĩronire atĩ mũtumia ararũgama ũguo rĩu ndakĩrĩ na cuka ũguo ndungata rĩu ĩkahutagia maguta na kũu thĩinĩ gakĩhaka harĩa kĩĩga-inĩ tiri maguta matheru we nĩwonete ũguo ino kũnjikia bagĩrĩire that's true na nĩgũkuonia twaima haha ngwĩkuonia katwĩkire ng'ombe nĩ kũnyitanu rĩu biũ andũ ũrutani ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ mũno those are false doctrines nĩ morutani matumanĩte na Ngai tondũ mũndũrũme ũyũ kana ũyũ ũrathiĩ gũthambĩrio kanitha how it is not even biblical hatire handũ hena maandĩko maraingĩra wanyita na gũthambio kũrĩa tũngĩthambio karanja rĩ rĩrĩa kwĩna ũhoro wa gũthambio no ti gũthambio kwa andũ maraingĩra atĩ aingĩre athambio private part no nĩ ũthome maandĩko tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ maĩ is water holy water ũthome kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ waku gĩgũthambie mehia marĩa wĩnamo no ti atĩ njoe buraci atĩ Jumatano nĩguo ndĩathambia acirika mwĩrĩ andũ gũkĩnoga no ũkome nao andũ nĩ mwaka ũyũ nĩ macenjie ni ndĩuga 2023 because there is a divine year with a divine visitation andũ magarũrũke mentally gũkũ andũ nĩ arwaru meciria magarũrũke gũkũ kwagĩra rĩ mũtũrĩre nĩ ũkorwo wĩ mwega tondũ kĩrĩa kĩratũma one maũndũ magĩka nĩ tondũ Saitani nĩ arahũthĩra tactics cia kũnyita andũ nĩgetha maume wega-inĩ wa Ngai matonye thĩinĩ wa irĩkanĩro cia ngoma no wathigithigwie pasa ndirarega wohora gacuka agũthambia na wĩna Felix na mũndũ warĩkia gũthambia arabu no gũkũhura maĩ no paso gũkũhura ũrĩa maragĩthambio mbere ya kanitha andũ aya angĩ mekuo that is demonic hau hatirĩ na ini cia Ngai na ũcio ti Ngai na ũcio ti Ngai na hau hatirĩ Ngai hau no ũkorirwo wĩna roho wa ũmaraya tondũ niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩna gũthambio kũrĩa tũngĩgĩthambio rĩ nĩ tũthambio nĩ kiugo kĩa Ngai the word of God mehia macio wĩna mũrĩ through prayers and reading the word of God nĩ ũgũthambio mehia macio maume thĩinĩ waku no ti gũthambĩrio kĩgongona-inĩ na nĩkĩo ndĩramũria mũrĩithia gakena ciothe cio imera Mawaganu marĩa mekuo Ngai nĩ mũrakana ndĩraugire mwana nĩ ngũcokera rĩngĩ God is not happy tondũ Mawaganu macio marekwo nĩ Mawaganu maritũ mũno nginya Ngai akarakara ona kwĩna kũndũ kũngĩ ũkinya kũndũ marathi gũtaũrĩrwo maũndũ nginya ta rĩu ũgakora mũndũ nĩ aikarĩte kĩhiko mĩaka 10 atĩ ũkĩragwo you are in the long marriage mĩaka 10 na wĩna ciana 5 ũkerwa nĩ ndungata atĩ kĩhiko kĩu thĩinĩ wake tikĩo rĩu rĩ ndareke ngũtare na ngwĩre karanja anabii nĩ aingĩ mũno anabii arĩa meko kwĩna anabii aingĩ mũno na mũndũ atangĩhota kũmenya kwĩhoera na amenye kumenya raini ciaku ũrĩa ihana na Ngai waku tiga kwa andũ kwa prophet Peter ni prophet na tiga kwa buku kwa menyere gwĩthomera kiugo kĩa Ngai no menye kwĩhoera we mwenye na nĩguo I'll insist that nginya rĩa ngoma page ĩno matuko marĩa Ngai akwenda njikare page ĩno tondũ warĩrie karanja werwo mũthuri ũcio ti waku na werwo mũtumia ũcio ti waku na mũngina mũkagĩa ciana Ngai Ngai bĩhĩngeca mũgĩgaciara rĩ mũgĩkauha na Ngai arĩkũ Ngai ũcio arĩ toro that is manipulation nĩ kũhĩngĩcwo andũ marahĩngĩcwo no kona mũndũ nĩ erwo ti wake na koya mĩrigo agathiĩ ndũĩ niĩ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa raini ya ũnabii mũno ona wanyona ona mũndũ ũranjĩrĩria atĩrĩ karanja we tondũ ugaga wĩ mũnabii rĩ maũndũ maya mekagwo we nĩ ũmonaga ndĩramwĩra atĩrĩ ndikĩmonaga nĩkĩ mũnabii ũrĩa mwĩte nĩ Ngai rĩ onaga maũndũ mega na akona maũndũ moru wanyita he andũ ndathire gĩthomo ĩ kanitha wa kũrũgarũga nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno na ũtangĩkorwo we mwenyewe wĩ Ngai reke ngwĩre karanja ũndũ ũrĩa Ngai aragia rĩ ona Ngai no akwĩre ta rĩu githĩ mũtĩarĩ huduma ngagũtwara mũtu ũyũ ararathĩrwo kahari ararathĩrwo ndĩonaga kamera kau ĩ ngona atĩ nginya cũcũ arauga atĩrĩrĩ ũyũ mũthaka ũguo ndarĩ mũndũ nĩkĩ akĩte akaga mũndũ na hĩndĩ ĩraingĩrire ihoya-inĩ ndĩrakonire ga video kau arauga atĩ arenda gwĩtia raidi etie raidi
Ndoru handu wa raidi irari ukiri irokire ya mehia. Mundu raidi raiga ticingo kora tiwa mundu mwe tiwa mundu mwe karia na mihari ena mihari. Karia na mihari. Ndegate ari ro raidi ure ndora ru raidi ni kwenda kurorwa muno na riu arakirwo ne gukiheo mundu mwega na ndingikirwa na uhoro tondu Ngai ni akiaragia no riu ri ni tukwenda turore raini iria Ngai araria nayo tondu ngwenda kwira atiri Karanja Ngai ndangiaria undu we utoi na andu wiriga guthi githomo ndureke ngwire ndakuri ndwace kuruga mbere ya ndarama no ni mwikirira wakwa rimwe ndu na njikira rimwe ngekira kaundu gatari no horo ucio wa gutinda ati andu magikumenya wi Ndungata tondu mandiko maraga ndwaikara ta farisa acio maikara mekita tukora twabara maikara kura ati makihituka uguo ati ukonaga yo ni Ndungata niwe gatha ingi waikaraga utari kindu kiga nigetha uhote guthoma meciria ma andu na mikire ya andu tondu ngiota tari kondoka na kora guku gutimutangia menya ndi pastor no rimwe njikira kamufuto gatara kuguo ngahituka ngamenya maundu maingi muno ma andu ugaikara muingi-ini nigetha uhote kumathikiriria umenya niki kiramaria Jesu aikaraga gatagati kao nigetha hota kumamenya riu ni ngithi handu na by the way ni ndira kwamba kuga kaundu keha tondu gakoretwo gakingisha andu muno ni ndire single ngoro majira Prophet Peter ni ari mundu Prophet Peter kidi ari mundu indi ari mundu ni engage ni mundu wene ni ithaga riene uguo tigane na riu it's good to clear that kuna makozi makire Prophet hauna ugakora comment Prophet ni ari mundu na mundu ndingikorwo guothe kang'ori gaka na gatai gaka ngorwo ati oguo hena mwene uri huraga satu ni gatheru muno ni gatheru na gabathi ga kinyorokio uguo ndi mundu ene tigarara ni ari agaitunda bana lekere hari ndona kwanza ora re itugura ria kwenda ndio rio mutungu Ndungata ndo teke Ndungata ndwagire kuria kindu Mungia kanitha wa kiriu ecerega gutira atiri ati mukwenda bati kuga bibi na kamu nigiya ndigukioria atiriri kae muhunjia bati kuga bibi na kamu bibi kwa gukiga kae utarakamirwo na endo kame maundu ma mekuo Karanja you know the problem we have today bibi na ni akamaga no ndugindiro giuka kuga page ria ati bibi na kame ndakario we nduga bibi na kame ni ndewa siriri Murajiria ati Karanja ndagakua na iyenje gutheka ni ndakeimanjini uguo riu ri gutire andu kira mekete ni gwitwa metua ni athingu muno na matuini atari kwao kana mundu agitua ati niwe ikaraga na Ngai turi a Ngai thuothe nuranyita turi a Ngai thuothe na niguo nderire andu ngimera atiriri tie gucoka guikarira giti kia Mulungu tie gutwira mundu cira tondu ria metanitwo na Ngai wake na cira wake uko gwina cira ni atari ni cira ucio kwa Ngai you should not judge anyone despite anything Prophet Peter maundu macio aragia ngatibu honoku we tu ukahonoka ndia na we nduri na muoyo kaheana ne Kristo itho guti mutari mukwire either kana wina gathuti kana ndwina kagoti gaga gama na maigana na turi akwirira ithuothe arenda mundu rega kaiga atiriri twatige roho mutheru atuikaragie we oratu jaji we roho mutheru we nduri roho mutheru ni wetera itwiro riaku tona itwiro riaku riho ria guikara gite kia Ngai ni don't judge no one ni ndijajaga mundu to ni njoi thuothe ri ni guthambitio ni thakame ya Jesu tukauma mehia tugatuo cio benjero na undu wa gukirirwo mutharabaini na tondu na emukwira tiga we tiga maundu macio winamo tiga tondu kamaka muno he andu mandiko ndathomire thini wa Revelation ati maraya makauma irathiro na ngi ithwiro moke maini heri tuthamaki wa Ngai aria mauga ne uthamaki maikio nja maraya nderi andu matige gutuanagira cira tariu hari andu mataranjariria Karanja nigetha ngwire karugano ka ndathire kwa mundu uria akuhoyanira tariu na my brother matingijariria they don't talk to me dadi ngibekira gatege ngiba ikara kura moto mara ukwariria ndiki thondo ndiroka kwaria ati maundu ma ndambura ndo haha ona gutiri mundu tari gitamuri
othe ngina my brother kana apostle ka bishop ka reverend gutiumba utatamburanaga ni haria ndoka kuga maundu makwa na ndinauga maundu ma mundu ndauga maundu makwa prophet Peter K na ndeithagia ngiri cia nduka na ithuothe turi product ya ndamurano iyo tiga ki gathiti makarohorio go bedroom the utuko mararaga bible study tugithoma ko bible study ora attract na thu nyingi tiga ki ni na ndikengwire karanja ni ndiri andu aria kugwa na ndigutiga guka kwaria maundu maria Ngai ekwenda nja ndambire kuhoya ngiuka guku the prophet ndokire kanitha kanitha ucio wihuraga u andu yuraga andu abungi kana andu abangi uyara etikia aria Kristo anjihokeire na manyerete uguo hana na kugite ngina following ya andu ingi muno makanumirira niki tondu ndari horo ria we wama no ri ukoraga ati mundu ari Ndungata twite mutheru ekire mutheru wa theru mutheru we no wathondeka thakara meri na giathi kiria tukanjua ni ugathondeka ukamaka muno iketio riko ukagarurage mitwe ya andu you should not judge anyone mandiko migatire ndugatuanire cira ndugatuirirwo don't judge others ndukajaji mundu toni ne njui Ngai uria njikire ndoka page ino no anyita ndakurohora my brother I don't talk about nera ria my brother they cannot talk to me they cannot talk ni ahonoku ni ahujia mataradia muhujia uri ungi nie ndi na thina nie ri ndoima ngari akaguku gacoka ngakune gakari ke gacoka ngagura kamarasi uguo nganunga wega nie thia njehereirwo njira ni ndu wa Ngai kunyenda ikare Jesu uri kutuhunjagia andu reke ngwire karanja people should know the truth tondu uma ni ugakora ni urutaga andu kombo-ini wanyita twi hamwe nie ri ke ngwire karanja ngioka ku kanitha yakwa ndari na ite ihurite ite ti si handete ngira ndari go ingi gutwara nako he turite ngahe ite America tiga maundu macio maundu mangi maingi ona tungori tu tukatukibete kuko ndage kae mod kamatari na maitho amone mone atri mone ona ni ndirero hanga hana kaundu kega ga kuhenia tontaru ona umothe hera kiamba gikuringika umuthi edi he teterera ndaigua ndiakigwa ciririro ndaigua to ndaigua sign ndaigua he kindu Ngai egwika gutari kurakinya mathaa mangi ruku gatiriri people should not judge others tiga kurora prophet Peter yoka atiaroka kwagana ndagana mundu ndanayoka gukundijaga ndiraria maundu maria ngereire na ni ndaguire ni njue maundu maria ngereire na maundu maria ndirgira makigongona andu ndugithi comment section ukorwo ni urani doubt andu acio othe ni itu marauga prophet Peter guraria ni ndithiti andu ngina makura himuno makanjira ati ui mane tumenyete uma tuka ukorwo kuhora kwihoera tukihota kwihoera oko ni horo wa magongona andu acio matumete magongona ni mamenyete uma ri matingiruta ngoi maicio mararutite na aria maburetwo ri ndiamera thiri ni kumenya kwihoera clear line master Raika Riu ri ngigithi kanitha muna oyi cia unathi ndathie ri ni yeta kugoca muno ndakwiririo na ndari kanitha goko ri kuri ndarama kuri njuga keyboard kihorio ni njui ngina kura ndarama ni urona andu mona ta ndirigi digital ndingihota ndarama ngumirumia uguo ngina mithwire gendare na nyete kanitha wa ndarama muno to niguo njigwa ngirathimiro tugithi kanitha iyo andu hana weite gukura ni ha ndiko ni ndirakugeta hunjia to ndi na bara nyingi mundu we huragwo ni mabloga na andu a YouTube na ndi huragwo ni ahunjia na nabii ndahutia karaidi kao mugwe wa mutwe riu tugithie tukigoca kwarikia gwoco ri kanitha ucio warikia gwoco uroria mutumia ararathagira kahari raidi kianjia guka raidi cianjia guka ri uyu ndikurathio muni andu aingi makathio mandu ta uguo riu na ndangitaura thiomi cia andu othe no nginya ambiririe na raini imwe aheane uhoro uyu arikie nigetha uyu arikia tuthii uyu ungi riu akugire kwarikia gwoco maikara thingo-ini waikara thingo-ini na ha thingo-ini nigetha riu tondu anabia ni marahi urogia kuhicuka baragituka ndi hara ndari nginyitwo ndanyitwo ri na no igwa riu ni ino bete ndagikitwo hiki 2016 riu ri ndiambite gwikira bete ndari nayo ya mbere ri ni andi ya rugia bangi karaitari na bete turanyitana
na no akira ni ndiri andu aria gukora ni ndikuraga na mona miaka ingi kana rimo kanyono ugu tondu Ngai rehete thiri o mandiko marauga ati ucio wihokete Jehova ahana kamuti karaka ndetwo haria ruindi ona hingo yario gatikoma Nijere bai 17 mweri wa kanana ende mbere kuhingura kanitha murangati njoke gwata bandikwa Nituga gusapotinga kwite cigano na speaker igiri. Kwenda kurubio ndi. Na ngoigira crusade ya thikũ ithatũ. Uria uragweta gweta maundu hanga kuhicuka ngaki. Ndio mbere kuhingura kanitha. Ngi ndirekora. Ndikaigwitanaga. Kendiga enda ndete ici. Haya. Riu we. Nigio kangenyitwo hara ndari hua. Ni ana feed menya kuria tukaririkaniriria nao. No ndio riu ndamenya ndikire muhunjio go munini. Ngirwo raini kiuga atiriri mwathani enda kundirikana mwathani enda yo igatia raini ira iga atia riu ndomba acio ndungimenya rangi ndangithio maha no ni kurathio mugero Ngai enda kundirikana ngigucio na hari ungi mwana nake akigucia mwiritu wari hau mwiritu uria wagucio aba bare ru tware ni station tutiake report ithuĩ rĩrĩa akigucio mwendo nake wagucio mwendo uyu na nĩ wega gũikara mũndũ akimenyaga uma you should know the truth. Ngimenya Ndungata uyu mutauri ndari na raini cia Ngai uyu. Tondu ni angiwa gicicio ni kuri maundu ma gicicio ni angiwa raini amenyeri ndi muthuri wende. Ndake gucio gwitika nake wagucio ri. Riu rakira gĩathekagia karanja tondu maundu mangi mangai tondu. Hi uyu wagucio arehwo haha ri ni Ngai ndamurorire uguo ngirora ati okorwo ni raini mbari. Tondu Ngai ndo agikuongere mutumia ungi angienda ri. Yangienda. Ndakwira mwatukore wari na mwari ucio mwatukore wina mwari uyu he ndamurora ugu ngona gitende giake we ni giatuka ngwenda ni atukangite gitende riu ri na ni mumuga gatari gaka ni komu muno gatari tari gaka ni komu muno kiri gwatiri mwathani no ndo atari mutumia we tondu riu kiri mutumia na muiritu uyu ndamurora maundu maingi uguo na yote cuka haha ngiona uyu ni mutumia ndira kunengerwo uyu riu ri iguru gwatuka iguru ri iga atia clear ne kuga atia verify Riu githe tikindu enda kureho kiega ni mwathani Station clear. We, riu ino clear ndirora ikiria tondu uyu onokorwo Ngai no enda gukurathima ndi Ngai mirathima ndi yake itiganire atigaragira nayo ni ya mwanya riu ni ndaigura ndangirigwo ngiceka tondu wanjira uhoro wa mutumia ndira already I'm married tondu njikizwe gutaki mwana ni ndabacura njire Ndungata we riu ri aiga ate kuga atia arauga uyu no uyu kuroneka matuko mana mbere ni magatungata me kindu kimwe atia otarona maitho ni kuona otarona nawe rifai ndo karanja rifai ndo rire bathira no ndiro iyo timu ire tu ndi mundu mudiara ni mundu ndari angite irio nyumu uyu kare wa ngarua ne ndika tari ndue kuyo ndaugite tari ndue kuyo na ora ni mutumia bene biu uyu ni mundu wiganitie maita maigana ona ngakiro uyu timu ire tu uyu agikaga ndio gwaganditie ndafura mwathorax uguo akegandia no muire tu kweli sasa nake ni areka undu areka nake ni aretekaria raidi icio ni ndaria Ndungata we ni ndina mutumia ni mbeta itari riu akenja kuga sorry akiro sorry bye bye uyu kurathiete akiro acoke ngiona andu aya ni marahingica andu na ni andu ingi mathi makahingicwo tondu wathi kwa mundu ucio wa Ngai na timurikiru ni ukuhe raini cia mahendi ni ukunyithanio na mundu make ona ni maraugite Raila kwimauga Raila no kahituka ndora Ngai ndake akabaco ndora murathi wothe aikorwo ndarathaitha Ngai na ndarahoya Ngai ekuhena raini cia ngima ona ni gukwira kiundu gitari ho na gitari ho na nikio rakora ndio thiacoma ni mati ndirega gutigathio kwa nabii githe gwakwa ti kwa nabii no gikamba guthi kwa munabii tondu na inye murari kwa munabii ucio murana kariri utari kwa munabii
ndakire mũndũ bina no igua nĩ erĩtwo nĩ Ngai eterere haya andũ me njĩra na nĩma akĩrwo matigaikara thĩ rĩu ndona wagucĩrio gĩtĩngauga ũyũ ndutie kũkararia ithi angenda gwĩtwo mũtigaikare thĩ no ngagoca Ngai tondũ mwarimũ kuoya raini ya kahari tondũ we ndũngĩhota kuoya raini yake rokaire imirie nĩ njũru nĩho hĩndĩ ya moire rĩu ndarĩ bacĩ ndĩamũhoeire tondũ ndonoire mũtumia ũguo aribaribe kagwa bacie behia barakaria na ngwĩre ũguo nĩ ta Ndungata nĩ kari Nairobi kari nĩ mũraihu na so many women mendaga mũndũ mũraihu na tũteru tũtũ tũrĩ tu ũhoro wothe andũ wakorwo rĩu na wendi mũirũ na ena tũteru na nĩ mũraihu na nĩwona gũkũ nakuo gũkĩrĩ ona nyama ciũmbĩte nĩ tall dark and handsome metagwo TDH tall dark and handsome rĩu rĩ maitho mothe me hau rĩu ona kana ndehĩtie korwo ndehĩ gwĩ kwĩrirĩria na rĩu ndĩa wĩra itũra ndongĩoya raidi tondũ no ngĩoya raidi ona ndĩrĩ ngakora ti ũmaraĩ naguo nĩ kwĩrirĩria nĩ ũngĩrirĩria mũnabii nĩ ekuona tarĩ gũkoma ũkome tarĩ kwaga na wagani ngakĩmenya ti kwĩhiehĩtie airĩtu nĩ no marakĩmwenda although ndangĩkĩhokwo mũno we hakwĩhokeka nĩ no ndangĩneo ng'ondu akarĩithie ndangĩneo ndingĩmũnengerania atĩ njĩre kaharia atĩ mathiĩ na yuthira rĩ wewe ndigĩtĩkĩra no ngĩrakorwo mũthuri cikĩrĩka ciĩnjunĩkangu tiunĩkangĩtwo na ikagonywo ndagĩka tũgĩthiĩ wiki igĩrĩ no wambire gũtahĩkwo gĩthomo wewe ũracia matahĩka nĩ kũhũnda katarĩ ingere ũrĩa magerete rĩu nĩ batahĩka Januari nĩ ũndũ aikereire waĩ nacio December ndagĩka ona gĩthomo gĩakwa ndaikara ngĩmaroraga mũno tondũ in fact Sunday ĩno ndĩrarĩ kuo nĩ ndĩramahoire ingĩ mũno na ndĩramaka mũno kanitha gwakwa ndauga atĩ Ngai aranjĩra atĩ njĩte andũ mehia mothe ma December ndĩrwo nĩ Ngai andũ mahere nĩgetha mambĩrĩrie mwaka mwerũ ndauga anyuia arĩa maranyuira njohi niĩ ndĩramakire gĩthomo gĩkĩ arokumĩrĩte andũ hau mbere makaranjai Arumiriri na umwe wa ngiri bicu no wa snap so gina wa ngwarana kwa sababu njiri nyuite ngwarana nyanya tega atiriri kanitha kana kwahiga na riu umwe na ni mutumia ndamuri yaku ndo ndamuri we wanyure riko aranjira ngiri bisa ni gwe ndoro setani wewe ibilisi uranyure ngiri bisa na mono mama wiro ria mutheru wa Ngai ndende barakenaga iyogo December na riu ndeke ngurura guthia karanja ndo ndikiri muhunjia December andu makoro maria hono kure utari wona December January andu othe ni maracokire kwa Ngai gutiri mutari mono ku December January ino ona aciari maroka menyihitie he kaundu maikaraga uguo Ndungata Ngai ni kwendaga unyitirire ni kwendaga unjitirie school fees no December ria mari ya mburi guti mundu ngikugorora arakugurira ara guti mundu arakuragira thimu kwa mahoya-ini Ngai anjira unjige mbere yake witware mbere yake onawe uyu urarega guthie mbere yake niki nduthi urae mbere getha gutinangie na ruyu ni wagadura winaguo ndiroria muri atiriri joy niki jo ukanywa joy niguo ndimurutite aranjira ni makazi ni makwa mokire na joy na kiriti ngiona nigetha matikone ta ndi mukigwo no kio ni wa kirimo riu ngiona ngimuria nura nduri hakiri ukoya ngirathi ukaindikiria muzinga wa ngiri wanjire ngirathi cigara anjire anyure inya ati agituria maru siragia ngiri bisi de soro ni rende nyuite ngiri bisi ile tare bodo ngimuria waturirie maruki ati aiguire agahinya maguru riu ngimera wahunjirie Ngai uri gukuna turaumira kanitha kanyu ndika roho wanyita wangurana nake ri etirwo handu ati uri andu marikia kuria Christmas agitwa hau kazini ciake na hau kambi akiroka wone uria bururi guku gukurite athia akirwa atiri we githi ndukoro imonoko githi nduri murumiri wa githomo kia roho kimurehera soda ya Fanta
yarehwo ati ahingurwo akiro tondu de nigetha tuikarie ha tondu muhonokire urehere ria ndene madiamba sifo anyua ri akiromba haha gutiri mundu wa kanitha anyu haha mundu wa kanitha wanyu haha reherwo kanyamu kakuona ntikari tunywe kamwe ati akireherwo akiuga ni ngwitia kendie kunyua ni ngwihia Ngai akihingũrĩrwo nĩ acio makazini make he kanyamu akoragwo kamukonyo kayo kĩoyo na igũrũ na nahutio kamukonyo no ngasi ĩrutaga akĩrũnyua kau kamwe ithe ti Jesu wathondekire njohi kana Galili kĩama gĩke kĩa mbere na nĩwe watũkwĩire mũtharaba-inĩ mũhunjia njĩra mũheragia mũhĩngecaga ona Paũlũ nĩerĩte Timotheo anyota kanyua kanini na ndakanyuage nyingĩ agĩtindĩkĩrwo ũguo atindĩkĩrwo rĩ akiuga ona he maũndũ koretwo ngĩhoya Ngai na ndarĩ arahingĩria Ngai ũtona he maũndũ tarĩ arahingĩria tũkwaria nawe ndĩ mũrĩu ndiotagwo face day no tũkwaria nawe ndĩ mũrĩu nĩgetha ngwĩre maũndũ marĩa manyarirĩte rĩu tondũ mũcirika akwa njĩra akunda ka mbere aiguire matũ mahingũka na ngoro na meciria na roho atĩ rĩu tondũ anjĩria atĩ citagindika we nĩ ũnyuaga twĩrĩ icuka igĩrĩ rĩu kau kangĩ nĩerĩtwo kaigĩra haha nĩ tũramenya nĩ ekũnyua ti mũhonokia ũcio wa gũikara atĩ ta iria Jesu kaigĩtwo na hau ũguo ona arakaugĩrĩria ũguo akamarora no maitho aramakũrĩra akamakũrĩra ũguo ndikenda kũmera ndehera ikangi akĩrehwo akĩnyua tũnarĩ icio ingĩ ũramerie nĩgwĩtia we ũka leta mbiri talipo hapa anyuire tũnyamũ mũgwanja akĩnyua ũguo o hĩndĩ andĩ mabundĩte ũhoro wa ũthingu na ũtheru rĩu ndĩramerie nĩngũmenya kana nĩngũmũingata kanitha tondu mutingĩtĩkĩra atĩ na ndĩrakwĩra rwĩmbo rwa Samido atĩ rwabĩragwo ũguo mainaga ũguo magabĩra rwĩmbo rwa Samido ũguo na rwa maina wanya gũthiĩ na kĩgoca mainaga makanitha-inĩ mahũraga ũguo matingĩnjegenyia ona ũngĩmuona kanitha tauge nĩ tarĩ we wakwĩrwo nĩ Jesu wike ona araina ũguo kahora ũguo ndekwenda nĩ arahotwo nĩ gĩkuũ kĩu kĩa mũtharaba-inĩ na kũrĩhĩrwo mehia thirĩ no rũrũ rwa tondũ arĩ na mũbuto atĩ ainagĩra haha ũguo haha agakamatia cindi haha thĩ ndamenya aya andũ mataikara makĩhoyagĩrwo gake ndĩramera mahoe tondũ Jesu akĩra arutwo ikarai mũkĩhoya mũtikawe mageni ũcio ũngĩ nake nĩ acirika akwa ndiraheana ũhoro wa kanitha ndigoka kwenda atĩ kanitha wang'ania ngwĩyaga gwakwa na nĩguo mehia hunjia maramahithĩrĩra mamahithagĩrĩra mũno rĩu ũcio ũngĩ rĩ nake aranjĩra anjĩre snap ndirĩ snap nĩ ĩrĩkũ snap anga nĩ kanyamũ kangĩkagĩrwo kĩrathi kanini tu wamenyeire kũu kuothe na uga andũ nyuaga nĩ roho wa kwĩra we kaingora kũu thĩ ndikoragwo kũu kahari mehia na umwe mũithatũ oga mũndũ mwaga ndagathiĩ gũtarĩ mwerithia nĩ Ngai tũrageithĩte mũno nĩ arere tacorithĩtio ũnyitagĩrwo haha ndũĩ ngũrwe ambaga kũringwo itherũ rĩa mũtwe ndĩngĩthĩnjwo ũguo tondũ nĩkũmarĩa me magomboru mũno rĩu nake Ngai ehia biũ aringagĩra mũndũ itherũ haha ũgacona ndũthiĩ arere tacorithĩtio akĩnyua tũ snap we anyuire tũna na tondũ tiarĩ ndũĩ acirika ndũrakĩmenya nĩ arĩonaga kaige thĩinĩ wake ena kaũngai anjua kandarĩ athambũrũki atĩ athiĩ tondũ nĩendaga kũmathikĩrĩria endaga gũthikĩrĩria acirika akwa atĩ akomire metha igũrũ auga njũragai tarĩo marauga Bwana asifiwe ũhonokio andũ ti ũndũ mũhũthũ kũhonoka ũrabatara grace igũrũ mũno karanja otherwise nĩ rĩmwe ndũrangina nacio nĩo mararĩ makũhoere kĩrĩma-inĩ Christmas reke ngwĩre nĩ ndĩhokaga acirika kwa mahoere batangĩkĩhoera rĩmwe ndoirwo nĩ roho mũtheru ngĩgetha ũguo hoyaga ngenda kũmenya nĩ tũrĩ group ya kanitha tũgĩcaraga andũ mokĩranie thaa kenda no Ngai nĩanyonirie andũ ahunjia wera cikamba tia kwenda kũhoerwo ũthiĩ wĩhoere we tondũ we wetirwo nĩwenda you are the vision bearer
ara tweta dio Arumiriri ndakigwa ekora hano ukira iru nigatohoe athimu kahinya wa kaigwa akometa rurimi ruya arurimi ne okirire netanire Arumiriri getanira ne akura nituigie kwa bao bisaza rurimi da choreta gira egatagate kara kairia ndagacoreire ha you should pray tia kwenda ko nie ndimehoka ati mahoere ni hinya wao ndire ni Musa wao magire kunywa kuma kuri ni uguo munja akora atari strong kanza ndugikorwo strong tondu we ni vision we ni mwene kioneki na nikio tuga atiriri subscribe page ya kuge wa karanja tutiuga Prophet Peter K ndira yakwa mwanya na kenda yake na riu ndiagira yake tonjuka ngaugira haha yake ndigetha ngienda following kuria we ni mwene kioneki kiriko na no ngino ka manage page iyo ndigetha ikirugame uguo we wita muhunje ni we ni okuhoya na wakirigwa tari wahunje kuria ndi nani muno maraingira mahoya-ini ndia kuri mandorete aro hatumika ndatwire ha ndigetha ndenjitirirwo ri uria indende acio no mathia fasting atire wona muhunji ahana ou Riu guria karanja ri ithi ndona tariu shati nona tina ino jihoraga haka ithiite wikiridiusaga ndona space ino jihoraga haka riu guthie cokete na thi coke ngiuka icio ingi ni ukona riu irathi o kahora ya ngina no kurendeha akware kira XL agathie XXXL inya no kirathimo kia Ngai kiroikara hamwe na iri raidi ya batukura raidi hapo ndiwe hinge ora abada ngerega muno Kimani William that man pray Apostle Kimani yes I'm his follower ni njuyo gwe wa kanitha yake riu mundu ucio ni anora rathi kubote agathi kucigana ona twajita nake ni hota guturikania daimondo ya rasi dingi buonda mundu muhunu akoragwo Mawaganu gogo kwa hiuhari gogo tagia kaihurari kaikarukagia urugari na kianda gatwikaga thenge gatira ba Kuda eure wakiria kibana baigire na waria ngibana matumbu na kwanza matumbu ma mburi waria managu wana kunjira ijo ciothe gutwara kanitha-ini mahendi maku tia kwendadia riu ri Jesu eraga ruta maikara makambata kirima-ini when you go to the mountain you kill flesh okay you kill flesh tuthia tukamba miri no itu you disconnect yourself from food ukamba mwiri uyu ugu ndwikona ndungima tariu ndingima ati nyume kirima-ini ngombane hau wewe na ngomere ndungu muno ekwenda kumunywa na miri oro kuruta inyocio ku the flesh is weak the flesh is weak so uthia ukongerwo power ukongerwo hinya no kabike ni mwiri uyu ukabike ni mwiri uyu noranyita you weaken this flesh meciria maka decrease so meciria macio Mawaganu makeherio magatwika erased ndu roho mutheru nake kagĩa na chance ya kuingira thini waku agagufundithia na agagutara mundu anathira agakorwo strong uguo ona kwihia tondu mundu ucio anathira ni strong no kwiraga no ndeigwa guthi kumbana ani ukorora nduguro rio ndeigwa kumbana ukero no wacha tondu mundu anathira ni strong noranyita tondu roho mutheru tuteithagia na tondu hindi wa bata wa refresh ri mwiri ungithie na thiri spirit ni kwambatira ya batagira wanyita no ngikona mundu ucio amaraikara makihagia maika yundu cio maundu macio mareko mundu ucio ndarahoya ni mahoya the keyword is prayers hoyaga ikaingi mutikagwe mageri-ini hoyaga ikaingi magerio ni maingi na ndikuga magerio matire kuo challenges are there and temptations are there but how will you overcome the challenges how will you overcome the temptations ni kuhoya uhoye na uhoye ringi Nwanyita uthio waikara ugithia kirima-ini ugathaitha Ngai ukamwira Mwathani nie no nie mwana kioria wakomete na gitumia gikia ciringi 150 na no aria angi marenda guka Mwathani ndukinjohe handu uguo mahituke ndwenda kunjira tariu ri karanja ri ke ngwire kaundu ni urona haha Prophet Peter K hari muranjiria ati nane mafiu no matiganira maundu macio araikira inbox yakwa ndamuri ukwendaga guteithia atia anjira yake nda undeithie mbegu
Mbegu tu ndeithie mbegu. Ndiamuria mbegu yaki. Tondu tukirenja ndo ndiecirĩgie nĩ mbegu cia gũkĩhanda. Na njĩra enda ndĩmũhe mbegu. Ndiamũra mbegu ndĩngĩonekana. No nyende no ndĩmũgirie. Nĩngwendia rũkũngũ. Ndigũtũra Ngai andengeragia na mbarathi cia mbara. Sitarudia. Kosa ni kurudia. Haha nona mũcithi ũyũ. Ona nĩ harĩ ngũgũra ũrĩa wa Arabu nĩgetha meciria moka ikarĩra. Ũyũ mũcithi ũyũ ndikuohora karanja. Ũyũ. Ndukorana na Ngai. Nafunga kabisa inakaa hapo, hakuna kufanya dhambi. Ate siriri huyu. Uri mutungatiri ndakijitoria na vya kirago siriri ya. Rekeni ngamera kiria. Kia kali majito. Kali angijitoe nĩ tukumuhoera. No anyita riu ngugatiri karanja. Andu mamenye uhoro wa guthaitha Ngai na mamenye uhoro wa kumatha uthio wa Ngai. Na mawaganu ma kanitha-ini ri andu kono maingire mahoeni na methe uthio wa Ngai ri Ngai no ameke maundu mega. You know? No riu gwakora andu matirenda kuhoya karanja. Andu matirenda kwihoera. Hawataki kujiombea. Wala wikara Ndungata hoera nikio Ndungata maratika advantage. Taru mutumia ajiria ni aforetwo muno ri atungatiri. Araneanire ngina ngari yake. Na Ndungata uria aranengera ngari yake ri. Ni Mawaganu uria atari wonda. Ngari kuria thiana kuria onekanaga ri ni kiuikaide. Kuria rathie konekana ri ironekana kundu gutari kwega. Irafu-ini ucio ni mundu wange mwitigiri ngari yaku ndiamenete hanae. Uria Ndungata kabra tinie. No na riu maundu maya ni ko mundu no amenye kwirugamia. You stand on your ground. Uhote kwihoera. Na mbere thutse kwa munabii ucio ndu ambe menye kwihoera. No menye kwitura magongona ugie na Ndungata imwe. Tiugo ugie hujia 800. Wina uyu wina Ezekiel, wina kireba gitune, wina wakia green, wina ya papu, wina naku. You'll be manipulated. Ugitukanio. Kiro ni gutukanio. Andu othe maretho ugie ni athio kwa munabii uyu kai magagiteithikira ku. Taru he mutumia rokire late last year roka gwakwa arakira atiri athire kwa munabii agikore na kireba gitagiki. Hakirwo ati erehe matumbi ma ndundu. Ngimuria ni munabii ucio kana ni divine tondu andu kuria andu matame maramenya tofauti ya divination na prophecy. Riu ngimuria Ndungata gwitia matumbi make ma ndundu. Ukumaruta ku ndundu. Yo jethete diado. Diado ndirambora kiro tondu yamenyaga ni kwaga ri. Akimura itumbi rimwe ria ndundu ri. Na ni 20 nirugamirire tondu rira ni ria kiaga ri 20 rugamirire rimwe tondu ni meri riu ni 40. Kimura wi dino na no ndona 20. Anjara igogona tikirutwo matumbe no ngina irutwo meri. Riu nona afosirwe TV yake ndie. Wanjirire gutire TV ngimura TV watware wendia utware Ndungata ya Ngai. Akinjira kwa sababu ri atwarire mbeca. Atwara mbeca icio ona ciakinya moko-ini ambe ore igogona igirira haha. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo mũthuri waku nĩ mũtigũthĩnania rĩngĩ. Na tũrĩa Ngai atũraga muoyo hwaĩ-inĩ ũcio onirwo wo. No. Ene mũrũme. Nĩruo thayũ ũraonekana kwa itũ iria na matogwaku. Mũraika aita iria na ndokwa na rĩ aragwa kunja. Ngina bedroom gwothe kwa ihura irio ogu iria rĩ ihura oguo. Thayũ ũrĩa ũkoragwo aku. Rineta Saida. Mĩrongo na nĩaneana. Ona ndaikarĩrwo hatikĩ gũikarĩrwo hau. Ake nduthi yange na iria nĩ rĩitũ o rĩ iria rĩ gwaku rĩitĩtwo nja. Nduthi ũrĩa one. Nduthi wona ũrĩa Ngai agwĩka. Gukinya ugu na muthuri wake ndakinya mathaa macio ri anjiria kinya thaa 3 ri kwari kindu thinasara ari hau TV utwarire ku ndoe horere na ari nakanyama kiotangaragira kanyama gaka karanga inyama na ndukarore nginya cumbi weka nyama njikira sinia-ini yakimuria muthi kawainuka tene atia ni kibainuka tene oguo ni thayu
Dararia dake areko abagirwo bara ya gicinga arikia kuria ri akimuria TV kaiha agaga yarondeta gukwira thina korogoso kimura TV ni wagurite kana ndagurite TV no wagurite TV thiri niwe na mbeca ciakwa kuria nogaga itha mwangi tutige maundu maingi na Ngai ni aiguire ni gukugia na thayo akirire ambire kiringo ngundi ya ithiuru akirukia kamurago ga ndiro ya ukavati uro agithiomaga tua uridia kiu laika ko ribaki hurirwo atandikirwo ni muthuri ucio wake nakirwo uthio okuuma umigire ndere TV handu ariku Rutoni agithire kwa Ndungata ari amurie no kaunduka ni kahitana gutikiaga agithinjerwo itia thakame ima akimura wakije itia thakame guku guothe ngahona ri guku no ici ni ngundi cia muthuri wakwa nengera TV bia di na mbeca ndigukwa no nengera TV tondero ndaguthi nayo uhikie Ndungata ndakurera TV indo cia nathi kwa mwanga iticokagirwo amurie erwo TV onde atio euma hau gwe kana kamwe gage gukua riu atiga riu akirwo ru TV no ndugukua tondu mwathani eguka kwa Ngai ndugacokere Ngai ndacokeragwo riu ni athi makaigwana na muthuri wake riu muthuri wake ni acokire magithi kwa Ndungata iyo ndaka iyo TV akimura ndakwira atiriri wona wa kira hau ru gukira hau ri kirumi kia maithe na gukira okunyita so atumia ne maratwika manipulated gina gasi ne maratwara ngina kwa Ndungata kwa ya gasi tiga gwitikira kurathirwo we kameko kau ni kurugagira na ciko ciana tiga gutwara kameko kau kwa Ndungata ya Ngai iyo ti Ndungata iyo ni ngati ti Ndungata iyo ni ngati ya gukubora ni guboro muraborwo tiga kuhora TV yaku utware kwa Ndungata ndaguthaitha Ngai ambire kuhe Sara mwana agecoka gwita Ibrahimu Sara ndetirio mwana atagite mwana ndaguthaitha na Ngai wa iguru ambire akimwe Isaka Ngai ndetagia mundu kindu kirio tari akiambakia Sara Isaka nigetha amwire amurutire igongona magongona mamuretwo ni athinjiri Ngai mamuretwo ni anabii ndwagireire guthi kwera munabii runi tondu kuria ndimoire ngina anabii runi tiga kwera munabii ucio runi munabii ni kirwe kuongerera no ngerere kiro nyingi muno neruhe anore runi no goka gutahwo tiga kwera Ndungata runi Ngai ti muthini to that level ati wagire Ndungata runi tia kwera munabii mbeca kuria kwa freezer tia gufreezera munabii tia gufreezera Ndungata kwina mathina maingi nike mutonyete mathina ini tondu mutiramba kuria Ngai the reason why you are suffering is because you are not inquiring from God ona riria atumia a Daudi akiuma bara-ini aikora atumia ake ni matahirwo ni tho na mathio nao ambirie kuria Ngai akiuria Ngai je nikifuata hili Jesu nitaregesha ndafuata atumia akwa nimegucoka ambaga kuria Ngai ndirarega andu maute magongona ni ndirarega murute sadaka cio muraruta sikatai ata kwangwa na twaga no ambe urie Ngai niwe undu uyu wi thiini wa andu uyu tondu ndikona uria gwika maundu macio mothe Jehova Ngai acoke undu uria urekaga undu ucio urathire kutire gongona ndunenyenya o haria urari noho uri that is not the true God we tohoyaga ucio tigera tohoyaga ndamuthaitha tiga kwirwo andu ni macurite ngina migunda karanja munafia ukagaviririka wagasi ni na ndigwire ni gwakwa ndamakania ngina gufiririka ndikwenda mafiririke tondu kindu kini kiraritwo na maundu maria mekuo mundu ukafirika ukarija gafirika utabiru gafirika 360 gafirika gyo ta nyamure twahuraga biru rio gafirika ogwo akura roho aiga wendia mugunda kabina ngoma you must be out of your mind wendia mugunda coke uthinaku Ngai ndange kuhinyiriria gaiti wa Kenya nirio karanja gaiti wa Kenya nirio Mungu hezi kwambia uze shamba wakombo thikambi ucio ti Ngai twe hamwe Ngai ndange kureka gombe kari uraka mogwo kagombe kari uraka mogwo ati wendie nigetha muci waku ohorwo uri kamaga kina niko kamuheaga iria wendia mugunda mumire bara Ndungata thiage na ni ura mareka karanja you know what they are doing no nthani ndire ngari ithe Ngai ndauge ni gutuhe ngari weragire gukuhe RAV4 no ngiho Mazda ndi ndonire wahe Mazda X5 ndi gukuhenia Mazda X5 iguru muno ya diesel no na ndi na ngari
andu angi na ndungataga America ri tondu kwi andu ndungataga America na aranda ni meko ingi ndina andu ingi muno mabũrũri ma nanja njira ia contestation master D na matingenya mutambo mangianja kuratha hihi hamarito maku witagwo atia hamarito makwa njitagwo Janet Kahithe wa Waithaka na guku ni muci hihi wamenyire Promito kwetukira njira hana atia ndamenyire Promito through murata wakwa witagwo Maureen okite guku gwakwa akona ndina plot very wasted akanjuria niki utararaniria na andu a Promito nigetha mako promote yes niki githungu kiu kiraiuka titake ya gukuburera kore wathie nje ya bururi ndenda kujura na mitheko yaku no ni ngenaga muno ni tondu njikaraga bururi wa Britain ngoragwo ndutaga wira as a registered nurse na mbere ndoimite Kenyatta no ndiumire kuu na kindu no kuria ndirenda gukiuma moko matheri ni undu ucio ni ngwenda andu aya matuike a kurugama nanie ni tondu haha niho nguruta retirement yakwa yes hi Promito renda magwakire nyumba ihana atia Promito ingenda manjakire nyumba cia muthemba wa gukomborithia na no ikorwo orokuo no gukorwo na Airbnb na hihi mundu watuika kana ona kuiga andu aria matari na hinya kamwira metereirie guthondekerwo handu hao yes hihi kwina andu ingi muno matuonago meje ya bururi na nimakwetwo makiria ukinya Promito hihi services cio wacio ni makwamukira na njira njega ni thiururukite kundu kuingi makire andu na ni nyonete wira wao mwega marutite undu urajangire muno tondu andu aingi nja ya bururi mena mabroti no ni metigagira gwaka ni undu wa kunyarirwo ni andu ao ange makanyirirwo nginya ni amakeri no Promito ni nyonete marutite wira mwega muno nyumba iria tuthiururukangite na guku Juja na guku Murera na guku Mugutha na hihi ona guku Karimoni ni njui ni marutite wira mwega kwina mundu raturora hihi ne na keya gake igite handu uguo ndagaka ndakaroraga hihi mundu ucio ngimutara atia mwiroreri ingiguthaitha akorwo wina keya gaku utakite kana uta developete ni kava warie na andu aya ni tondu megugutwara on the site mu agree ugakire urenda nao mena andu ao mararutithania wira nao aria mekurahota gusurvey nginya teri ucio ni muthemba uriku makamenya ni nyumba ya muthemba uriku ingiakwo handu hau na ndugutuika disappointed tondu nima miaka mingi ni tutuikite disappointed ugakaga ugiaka nyumba ya guikara ikoimeire nyumba ingi ithatu cia mundu ucio thank you ni tondu wa gwitikira na gutiroragira karaja asante sana thank you so ndauga rivai makoragwo matumaigite o ndingimahingĩca umerera ngai etu no mahingĩce no ikiria marenda gwika mundu ndenda gwetera you don't want to eat ndwenda guthina process ya ngai takinya ta ngauga ndiguthi maguru riki ndina andu America na andu aranda ndiguthi maguru riki aya here raika Jehova kiu say here ani Jehova kuga here ke gari yes kiu Hiva contestation lie clear Bigu imesema Prado raika Prado linai any guys asante biguni any sign Nuko kutaka gira ruzo rwele to ona yeko guri yo raini ndio yo rizio uri na tondu andu matui maundu macio ri ni ri ukuona ni ngai waria ndingiona mundu haingihingisa ni ukuhingisa ndi kumahingisa I'm waiting on God's timing process you trust the process wait on the process eterera kirugo kia ngai githige twaritugo wakati wa mu ikifika tutangengana itakuja it will come riu wero hiva mundu tondu ndugathero renda gwetera inda ria ngai ndarenda guthimia kamugwanja ria mundu etirwo Jakubu arutire kuria kwa Labani ndakwenda arenda okire muthi na gathuti acoke the njariu inya na mwena uyu inya na viti ithatu
ciumanite thutha gucia ndungata ya Ngai na kang'eri gakiriraga no mundu ucio niguo arendia ndio kwina kindu gya kwendia guoya endia guoya no ni atiri muthenya mwe ni ukagura we na ni ukahia Ngai ni wagira andu thibo we angalia Prophet Peter vizuri na usikiliza ile maneno naambia watu ni heanaga ngano cia marimu heana maundu maria Jehova Ngai ana njira yepwe mugunda ni wendio karanja wendia mugunda biu wanengera ndungata na kiundu na reke ngwira ndora meka maundu macio metirio maundu macio matihingaga ona rutete kagunda utigagwo na thina muingi muno wongerera thina iguru orio ngithi ndwendia kagunda ka ike imwe wathie kambi andu na ngombe yaku ndwendia watwara ndungata ugucamba nyina Mwangi kamurathamire Mwathani egufundithia karesoni Ngai egufundithia na Mwathani ugathiini wa Jeremia I think 10:17 or 17:10 nie ndi Jehova ni thuira na biacio moiga ni ndoiga na ndiugite ndikite ndakwenania karanja nie ni ngwetera Ngai ndari othe ngwetera Ngai na Ngai ana ndora nie ndanarwo ni Ngai ngarorwo wega uguo Ngai ni athandura ni ari kathanduri ka mbeca aguthandurira ukaigua ndakweri Mwathani ndakweri mundu to indo wajita Ngai enda gukurathima no ukurathima ino mnyaithino ifuku ria Isaia mandiko moigite there are 1,000 goats in his mountain kwina mburi ngiri imwe kiremeni na ng'ombe ngiri no kagondu kamwe kwendia kurathime ndurabata guviriga guti ugicirereka guku ndio kihuro ni ikingi ye ndigwikaga ndu ucio akitha kubariki na kubariki no Mwathani mutongu silver and gold belong to God muna video eterere Ngai ndweterere Ngai tori tuta Prophet Peter ni ndambirire na mathina na ni ndimwiraga ndambirire na gakanju ndahunjagia na gakanju ka white na kamucirikaya ungianyonire ndana muruki maicere ndiari uhana na ikaraga uguo na kanitha kari gatuma kudia karanja 2011 makunia ni ndigutwara na ikuru na haria ndambire kanitha ngagutwara ka ni aratakwa ndahetwo andu gakona inde ta haria ona ndero gati indimukaga ka ndimu na vitho ndimukaga ka ndimu na fiwa ni mathina na hindi yo karanja ri ndiganira mahigo njiganire mahigo ro ya mbere mahiga tondu ni kwari na mahiga ma mwako ngaigira mahigo ninda ndikaona kanitha gwako ngikora ni thambagia ngira kanitha ni ro ndi bishop ugo ndi bishop tiate ukate ati mundu ati marera kunyonia mati guthambia tare mo ndathambire ndi kanitha gwako ndi kanitha wa 780 by 50 ugo ne moide that we kondo ne mategeraga ihenya muno to ni rinjo kwikira wira wakwa ona ngahura ku kina dirisa ngahura ni urona na kuja tulo saba na kuja fanya kazi mimi naosha ndogicia ni Prophet Peter enda kurutira wira tini ni ndukundutira wira Ngai do it for God na ega kundira kuruturangirikia akundi Ngai aranjirie nduturure kanitha-ini na tigwa fita nda utura makanitha bothe ngira gwaku acio taenda mathie wega kundike ugatenda kutaira kanitha-ini nyumba-ini ya Ngai akirogwa na gukogwa ati ero ni Ngai ni ndungata agwika ati the Lord have been speaking to me igwa ndino tungata munene tiga kugutara thi urute wira enda fanya kazi kwa hoteli thie uthambiria andu indo andu aro aito ni ramya ni murandora ngina andu aro ai nyina wa njugu na hare ha Junfra nyina wa njugu no wari mukana ni akuire wari wa githiga Prophet Peter Hudeo ndiari prophet aro mama ko yakura rest in peace ndathambagia gwindo karanja aya ciringi 60 60 na ndungekire ati ndungiarire nyama ndio ciakwa ciari ngima na mboco kararo kiringa ciama yes ciama nduthoki ukorwo ina cio kwa wingi nduthoki ci tulipua niwe gukorwo niwe distributor tondu ni mboco muthenya na nikio ndini mboco ndiendete tondu ndacireire muno iyo itagwo humble beginning ku ngathambagia indo hau guku ironda ungianduria kuironda karanja ri ugikara githambagia muno maguku muno agia na ironda guku guku oboka guku ara mana utaira mukaba that one did not stop me to become a prophet today
Rĩu mũndũ ũrarutaĩra bengi na niĩ tũngĩrũgama handũ ũguo nĩmekũmenya nĩ ndĩ banka wana. Ona we banka. Wana gũkũ. Tageria ũnyonie ũru njĩtane one. Ũrĩa mwathani egũtũma jeshi nene mũno ĩgũtharĩkĩre. Andũ nĩ mehoke Ngai. No anyita na andũ marutaĩra moko Karanja. Watu wafanye kazi. Hega kundige kanitha-ini. Igwa no tungata munene. Nĩ kĩgũta. Na kanitha ũcio nĩ ũkorwo wĩna thĩna Karanja. Kwĩna andũ na twendi. Pastor, munabii, prophet, apostle, bishop rutaga kundika kanitha nigetha kanitha ũtige ũkorwo na mathĩna nigetha mũtiwe kakara. Mangĩthima arute gĩbarũa kĩa magana matano mũthenya rĩ hau na ciringi 50 gĩcunjĩ. Mangĩruta gĩcunjĩ andũ 10 rĩ ndũngĩthĩnĩka pastor tia kwĩtĩkĩria andũ maikare kĩgongona-inĩ atĩ mĩthenya huduma me hau maikaraga hau matũra hau kanitha-inĩ ndini kĩmakorwo maika hau kanitha-inĩ matienda kũruta wĩra mohorithia mathi marute ciĩbarũa okorwo nĩ atumi mathi mahũre nguo waenda waoshe nguo na mathiĩ kũrĩa mena huduma ndirarega mena huduma no biometric maruta wĩra Karanja na wakwa nĩ ngũmahurumũra eme hau Iatereigwe no tungata munene mũrakoretwo agĩtungatwo kĩonio maũndũ na roni ũrĩa bũrũri ũrĩa gũkorwo na thĩna arafu wonio bũrũri ũkorwo na thĩna arafu na nĩwe ĩna thĩna we ti bũrũri wĩna thĩna bũrũri wĩna mbeca nyingĩ mũno kwĩna coffee kwĩna tea kwĩna mining na we ndũ gũcobuthĩra wa bũrũri kwĩna mining Wedwe matiangi. You see Karanja, I'm talking fact. Twĩna kidiki. Kithure kidiki. Wendo gũtuya kithure kidiki. Thiũrute wĩra, andũ marute wĩra Karanja. Ni maira mangĩ narutwo na njĩra andũ mona nĩ kũmahĩra ndĩramahene. How should I come to this page to lie? Nĩ Ngai ũthondekete agathondeka kanjĩtĩkĩria kahe rũtha tondũ nĩ njĩtĩkĩte kũgera process. Rwanyita ngagera process Ngai agathondeka ngatuĩka mũndũ. No nginya wambe ũgerere kũrĩa. Ugerere ku kũrĩa gwako jona ciringi 30 anyita ũgoka kwa 70 magana merĩ gwakinya ngiri ĩmwe ũgacogwa gwakihinya ũkũciande ũgagĩkorwo mũndũ ngatũ na maũndũ maingĩ ũkarinducerwo macaitani marĩa makorwo meũmbĩrĩire gũkũ twĩ hamwe but it's good to wait on the process akakundi kau kadu andu marenda guikara magitungataga ne matungataga matinda hau kanitha-ini ndathia kutabira aika kurire muhunjia uguo maitho akaona mutungati ucio atungataga nake enaga he gakundi ke hau kamumete thutha ndikakumuma thutha mathikagirira mutungati wa atungataga nao ne makanjia raini marora mutumia ũraingĩra kathini na mbeca mwathani agocwo muno hĩndĩ ĩrĩa gũtungata hora nĩ ndungata Ngai na nĩ he ũndũ Ngai anjarĩirie njĩrirwo nĩ ũkũrũgama nani no kũndĩra mwana kwa cukuru no nĩ ngwĩtigagĩra gũkũra ndũkere ndungata amenye ndikwenda haro nĩ Ngai wanjĩra nĩ nguona Ngai nĩ agũtwara kũraihu no ũtarathiĩ kũraihu ithuĩ nĩ tũrathiĩ kũraihu gũtimũtenda gũthiĩ kũraihu tarĩu ũrakenda kũraunj TV ndũngĩtũra atĩ atĩ ga YouTube na ndoni hau ũrũgamĩte tarĩ mohoro enda gũthomba ndoni wa post hau nyamũ-inĩ yaku rĩu ndakĩmenya no ĩno which we glorify the name of that wagora TV nĩ Ngai wega mũno to nĩ njĩtĩkĩtie na mana ũrĩa Ngai atũrabuo Ngai ũrĩa wa Ibrahim Isaka na Jakubu ndukanjikia nja ngakorwo mwe wa mutangathi wa andu acio uguo ungikanjikia nja Ngai nĩ agũteaga kuma thutha na Karanja we need growth kwĩna andũ mekĩrĩma-inĩ kũrĩ andũ mekĩrĩma-inĩ andũ anda mekĩrĩma-inĩ rĩ twameteria grace kũrĩ andũ marahũra marima ngurunga Ngai agomane nao o kũu marima-inĩ kũrĩ andũ me forest marahũra forest-inĩ kũrĩ andũ me prayer center may the grace of God be extended in your life Ngai arokuongerera grace wewe hingĩte thikũ 21 may the grace of God be extended in your life wewe prayer mountain Ngai akuririkane wewe ngurunga Ngai akuririkane and also remember to pray for this page tondu hana mũka mũndũ ngenaga stress agagĩteithĩka remember to pray for this page na Ngai nĩ gwĩka maũndũ mega the message of year 2023 it is a year of God visitation it is a divine year with God visitation it is a last month andũ meterere ũrĩa Ngai egwĩka tondũ Ngai no nginya acerere andũ ake na Ngai araugire nĩ mwaka wa revival there is revival kwĩna maũndũ Ngai ekwarahũra be it business may it be ministry may it anything that was ilikuwa imedidimia Mungu atainua
Mungu atainua na niko ndimekuririkana Karanja na muririkane munene when we are praying Ngai aheane maundu macirete akinyanirie na hingie and undu mwingi insist ni ati tutikehinge tu January. Let's continue praying. We pray for the nation hoere bururi nigetha turwe bara iria tungita kurwa cia bururi na ati kurathimu ni bururi uria kurathimu ni bururi ro twite Jehova Ngai wao. Uguo we pray for the nation, we pray for our president, we pray for the cabinet. Tuhoere kanitha na mwiri wa Kristo wina thina. Tuhoere mwiri wa Kristo. Remember to pray for the church. Remember to pray for this nation. Na Ngai ni gukurathima na gwika maundu mega tondu Ngai ni igua mahoya mandu aria thingu mangihoya. Uguo Karanja ingiuga na we uta subscribe it thina wa page na ngwe wa Karanja. Please subscribe. You subscribe na wa subscribe kenya gwika maundu mega tondu wa subscribe ri the reason why tuga mu subscribe nigetha riri gwekirwo kindu haha ri ni kurehagira gataga gukura he kindu giekirwo ugoko kamenya uria page he kindu giekirwo hau he feed giekirwo nigetha ukamenya nikyo wiragwo o subscribe na ri apart from gataga gwakwira he kindu giekirwo ri ni urakuria Ndungata ino ya Ngai tondu riri arehaga andu ringi ukamenya maundu ta riu ni korwo ndiokire handu ngimenya maundu maria umenyete kuhitukira ringi unabii kana maundu maria makigongona uguo ungereka no subscribe ri Ngai ni gukurathima. Another thing ndiamurie muthenya ungi ha tutika kakara na ndi tutingika kakara no twike tondu ri andu ta acio meka kakara but there is fear of the Lord in us ni twetigirite Ngai wa iguru. Ni turugire Karanja ndai na ngari njega iria nao nini na ndaranjire ndigacoke kumirora na Karanja ena projects nyingi areka ona mwaka tondu ni mwaka wa 2023 ni mwaka wa gucererwo ni kuri andu Ngai he is a servant of God ona ko ndarekira kora ni Ndungata ya Ngai no amwereke. The Bible says that God Ngai ni atongoragia maguru ma andu aria thingu no amutongoragia kamwira atiri family na nindi na riu kungi ndangigethie na nduthi kungi ni kuraihu ni rabatara kari ke iguru Muranga kuria twika project ni rabatara kari ke iguru Mazda X5 kana rafu yo ona kana iria Ngai angiguteithia Ngai no akurathime. So the only thing that we can do ni kunyitira kioneki ugenda gukuria mundu ucio ri umuone miaka mingi ni kumukuria to no wage maundu maingi no through your support ni urakuria page no kamukuria na Ngai ni gukurathima. So angikorwo ni urathimetwo ni Ngai ni njui kuri itonga ndathime ni Ngai mamillionaire. I know they are millionaires no abe cokeri ngatho ni gutua millionaire na indo icio nduhetwo cia kuria we ike apana gukena ni aria magwatagia athini ngwatio ni gukorwo Ngai nake ni akamarathima. Karanja ti muthini to that level no ni arabatara ngari wikorwo we na showroom tondu kuri andu mena showroom mwiroragera kakwe mundu ya America urathimetwo ni Ngai angioka tu na gacabi uguo ri uriririe gwa Karanja uriririe gwa Karanja Murang'ari kana gathimu yake namba yake ya thimu niyo ya wira yandika ri umurathime tu na gakari ri ungikorwo hunjeirie mioyo ngiri ta 10 ugikorwo uteithitie muturire wake na kuraihu muno no ngikorwo mwambatirie muno nigetha hote ku reach out family ingi cina kumuraga ku theine kana kithumo kana kuria Ngai kumutuma Mungu atakubariki. I know there are some people who are blessed na ikorwo murathime ri hekara butina gatiriri muru waiya we ndukomie ngoro ndukomie ngoro tia komia ngoro waigwa mugambo wa Jesu ndukomie ngoro leta gari kwa Ngugi wa Karanja na niko hatura ti Ngai wa igatu train ya ciongo araikari saina kiu ridia counter station turagwa ni kwihoya korwo wi murathime na showroom surprise him mu surprise na Ngai ni gukurathima. Also reke ndemwire andu a Ngai page no igakinya maundu macio Karanja mona agika Karanja ni arabatara support yaku namba yake ya thimu niyo ungikimutumira 10,000 ri 100 ri 20 ri ati ciringi yaku ni ingira hari andu acio makagirwo ri Ngai ndangia gukurathima we America kana we London kana we South Africa kana we kuria we Canada ri kana we Australia kugatiri wona mundu wakirwo muthini ati he mucumari waku hau ri Ngai ndangia gukurathima Ngai ni ari kurathimaga na mathina maria maragera andu acio Ngai no agakugitira ndukanagere mathina ta macio. Uguo namba ya Karanja niyo we ciringi ciaku 10,000 ki just support him tondu ti mukoroku uyu na rikio mona project ciake. I've seen so many pages wakora mundu irege project citumaga wikagia no kudora rando akibaga no ngenda kumenya page ti ya kuforana
project ya Karanja aria tuli na nyumba turaka ethia thiku madari go ngai mwihoke kwira ari wa iguru ngai wa Israeli project ethia thiku 4 kana 5 ndikiragia hau ndari akiria project thiku 5 niki tondu mbeca ria rehokerwo ri andu kiria ngai amurathimira agitora project direct oguo ici raikara wikira ati miaka 5 ri ndugie na gwiciria rita ria keri wiciria ria keri ngai akuone nyukurathimo so support yaku ni gukuria Karanja ne kinyire andu aingi we no ayo kinyira andu wi bururi ucio wakurahi kana wi Kenya kana wi Naikuru no ciringi yaku ri no ithie ikinyira muthini ngai akurathime na ni ndakunda ngari ni utarora haha uguo gacati gaka murata wa mwathani murata wa ngai na gathuti gaka ndaingira kanitha ni haria ndirauga ni uru no andu ni marona eka undu hena gathina na ni ukorio ni ngai ndakurathimire ukiakuruga na Ndungata ukiakuruga na Ndungata kwa kangori gathie ngitahikagirwo ni ciana matatu-ini ngai ugakora cira kwa ngai wirire tu na wathike na igue mugambo wa ngai we wina ngari gita ndehera ngari imwe namba yakwa i hau undehere ngari imwe iyo onoko ndi nguru ndiegete riu ni ndetikira onoko ndi yo nguru KCY undehere ni nguthie nyumagaria kigo kia ngai nigetha ringi hunjie injiri nigetha iratu ici igitie gukiambuka kotangitigera tukihunjie nawe ukindehere gakari kamwe we na twiri mandiko mariga ucio wina ngui igiri aheane imwe I also need your support we wina ngari igiri uhemwe na ndukauge tondu kiki wandathima no konire pastor waku ni ndikuhoyagira ngai na the other thing ndamwiri uhoro wa gypsum itenderi icio raini tureherire na ngai akurathime undathimite na gite ndirenda mugeka ni 150 na ni ndirenda kindu kireto gypsum ni 300 na ceiling iyo iko kanitha twikire kanitha ceiling utie ukorwo na urugari muno uguo we ungie support ya 10,000 20,000 30,000 150 wahe ngai ni agukurathima na ni ndikuhagira tondu kiu your gift ni ukuhingurira njira thiini wa thi ya kiroho ngai akurathime twi thiini wa mudi ya kirema twi thiini wa fasting uguo tutina huduma twacokia huduma ni ngoko hakwa ni roho wa huduma nigetha tugicokia horo wa huduma uguo ni ngoragwo na kanitha haria kuma Ruiru woe ngari tukari twa guthi prisons ushikwagira stage reto magical ukaingira left waingira kanitha mbere hitha kanitha ro kuna mbere to Christ Impact na tutungataga muthenya wa Jumatano tutungataga kuria Mother Church ukithia hara game park hau uguo mukao cietagwo Summit opposite hena kanitha wa Christ Impact we hau waingira kuni gutuika kurathimwo gukoragwo na pastor Jihe na pastor Ann nio me residential pastor nio meko na ni thianga mekira hinya na tugatungata hamwe muthenya wa Thursday tutungata kuria Sorai haria demu ya Patel haria andu makwire nundu wa demu kanitha wa kuria hau ukoragwo na pastor Kiama na Reverend DJ nio matungataga ku na ni thianga mekira hinya tugatungata tondu wa ngai wa nyororo B hau ngari garurukagera hena kanitha wa Christ Impact we hau na kututungataga Friday ngarikireria huduma hau na tukoo na ibada ukoragwo mostly ngoragwo Ruiru ungenda ukakunyona ungenda kunginyera mostly ngoragwo Sunday ciothe mostly ngoragwo uku Ruiru tukoragwo na ibada igiri ya mbere yabagia thaa 3 ikarika thaa 4:30 ira ikambere thaa 5 ikarika thaa 9 woka ni gutuika kurathimwo ni tugocaga muthingi witu no wa prophetic and apostolic grace woka ni gutuika kurathimwo namba yakwa ya thimu ni ndu andora magenda kunginyira kana kuhe support ni ere andika screen ngai amurathime na mwike maundu mega. Thank you. That was so good. Can you pray for us? Yes, pray for us. Jehova Ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo ndoka mbere yaku na mbere ya gite giaku ni wega Ngai tondu wa maundu mothe twaria Jehova Ngai witikire kurathima mwiroreri umwambararie no muhotanire bara utari wira uritikire kumuhe wira uyu ukinyeta muico tondu wa bara witikire kumuhotanira bara utari na thauda mwitiria thayo ndahoya muthamaki mwega urathime eroreri tu no meke maundu mega kire gothe mari kuhe Ngai ukamaheaga aria mego gukenya marathime umambararie aria matari kindu Ngai witikire kumahe kindu gia kuria ni kuri marathinika matari ngina uikaro urotikira kumahe uikaro aria me mabũrũri ma kũraihu ma nanja Ngai witikire kumarathima matikone urume bũrũri wa ugeni magitagire no mamenyagire tondu we Ngai mwihokeku ndaguthaitha tha ciaku imaigane matikana kwire bũrũri wa ugeni matikana coke me mathanduku no tha ciaku imaiganage ona mena tough bosses na mauta kambuni ira mahinyiri Ngai witikire grace yaku imaigane umahotane no mahe maira makirathimo thiini wa ritwa ria Ngai na Jesu na roho kwa na gucokia ngatho. Amen. Thank you.
Amen. Asante. Thank you. Thank you. Thank you so much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ivi na tukenaga muno hingo ciothe hindi gukorwo gituthikiriria tukenaga muno hingo ciothe. Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa support ire ukoretwo gituhe na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya like na njira ya comment. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa support ire ukoretwo gitunengera. Ngai akurathime na gwike wega. Tugagucokeria ngatho ni tondu wa guthi na mbere ukorwo giturumira na njira njega muno na turikanie ni ati mwaka uyu ni turakuhoera muno makiria witikire kuma gwa gukombora uthie gwaku tondu uguo niguo promito makwiraga atiri ndume gwa gukombora uke gwaku makwira batara ukorwo wina kia wakorwo wina kia ri ukamonia kia ni giki magoka mugatara na nyumba motana na nyumba ri mukora na kuma mbeca ciganona magufandi 70% nawe ukejifandi 30% urihage ro kahoro ukaima gwa gukombora uka gwaku itikira kurira promito kwatukira 0729506506 nigetha ukorwo ukianiria hamwe nao nigetha ume gwa gukombora utuike uke gwaku twagucokeria ngatho cia mwanya tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe nĩtũkenaga mũno tondu wa gũtwenda na gũtũhe support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe twagucokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondu wa mawĩra marĩa tũkorwo tũkĩruta Ngai amũrathime na amwĩke wega na mwaka ũyũ no tũgũthiĩ na mbere tũcenjerie andũ aingĩ mĩtũrĩre o torĩa kũngĩhoteteka thiĩ na wega tigwo na wega tigire kĩndũ makonana nĩ njĩtwo Ngũgĩ Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Thank you, have a blessed time. God bless you.